Nĩ gĩathĩ-inĩ gĩikaria kĩa Njokoma na maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Embu, gĩathĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thoko nĩguo mũingĩ ũgĩe na kanya ga kwĩitũrũra. Tuko na haki ya kuhudumiwa. Ona thengia wa gũkorwo ceceni ya borithi ĩrĩ o mita nini kuma thoko-inĩ ĩyo, aikari marauga onjoria na agũri mendagia mehũgĩte amu no ndagĩka oro yothe mangĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩkoragwo yũĩ wega borithi matikũhiũha gwĩka ũndũ. Then you hear somebody telling you ati tunangoja gari na ako na bunduki, na saa hiyo mwananchi bado anaendelea kuumia. Marenda matarĩrio Kĩanjoko mebatiĩ gũtungatĩrwo nĩ borithi kuma kũ, kuona rĩrĩa metio ũteithio kuma kũrĩ borithi maikanagĩrio nĩ ceceni igĩrĩ iria irĩ hakuhĩ nao. And we want one command. Cause two command ndio imeleta hapa maneno. Ukipiga huku unaambiwa huko ni Manyata. Ukipiga huku unaambiwa enda huko ni Runyenjes. Sasa Kianjokoma tuko wapi? Kuongerereka kwa irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte gĩtango kũrĩo, no maabitha a borithi marorota aheani a marũa ma kwendia irabu amu matiroraga mũigana wa irabu iria irĩ kuo na ũgwati ũrĩa ingĩrehera itũũra rĩu. We'd want to know whether Kianjokoma has qualified for a night club. And if so, uliza watu wa Kianjokoma whether they are ready for that. Ulevi tunaruhusu na inaruhusiwa, lakini ikiwe isiwe eti inaruhusiwa ile ya kupita kiasi. Na mũthia wa ũhoro, maabitha a borithi arĩa marĩ kuo merĩrwo kwambĩrĩria kwamũkĩra marũa ma gũcenjio kuma gĩcigo-inĩ kĩu makarutĩre wĩra kũndũ kũngĩ, makĩrĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Na nafikiri next week officers wale wengine wako hapa watakuwa wamehamishwa na wengine watakuja wageni hapa. Rĩu mũingĩ wa Kĩanjokoma no gweterera kuona kana harĩ mogarũrũku magwĩkwo nĩguo mahote gũikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.